ti ni ti openi muno ti ndu tungio no jeria thieru no guti mu ndu ngimwira kwizia terere ke ku ya suaranza tiriri mwire tu si wapa ndi muno okay wega utiri hidi ya gima nyumba atakuirite for sure by the way tondu kinyagithi thoko ni ajiraga ndida kuiraga akiuma dukaini agethi dukaini no akunjira ndida gukuira na nikikira kumakia kuria no no gwiciria na riciria no riaga tondu plan B it's always good reke ngwire ni ndenye jwe kuria kurehaga eh and here ni exclusive tuti modo gikona kana ugituona thank you I assure you that kulikana na maisha mali au jigite let me see they were the paradise they were the paradise and with the right person thank you very much naga iba gora yako igana in fact one day liwe githe twade guku dego twala seashells kweli ye to dina yakinyo seashells I can't wait to die to kare beach in seashells Ah, usheli sheli. Sasa ushanena sasa. Rumenye dutaki ya Wednesday. Giri. Dutaki ya Friday. Giri. Shione igere. Shione igere. Times 4 weeks. Shoni nyanya. Nende kia giri ithano. Kiama. Kiama. Kia after 2 weeks. Noru kia uri tike kia tumia ya aitora. Tawera nire tukaruta ithano. At least mudo aneyo kana yo besha aja ya noona. Na jeri hiya maishi shio the way igire ithe. Nende kia 15th na kia 30th. Okay ama. Nende igu adego to. Na hekiria kire ndakwiraga wigire bethe waragire kuingira niki riu kiu tukari December ndi ngihota besha icio muruta ndiraruta ku na we besha icio ciothe rutaga ku jeri kai murume gu rutaga wira uriku wanjo hina wira uriku warutaga bethe wiri wanjo hie kionire wira mwega indo we aka afford ku kuhe besha icio ciothe kirie kaga wanjo hi besha ile ciothe a thukuma okaga ka hedi fange nacio na we omugayagira hi Tutu ni kidu takiu tondu kaingi uigua gajira we arendo 200 nimekumo tukithia tondu athie gwetha na ngona ire usawa tu unaona mutumia ni ahota gwe fanga fanga ona hale aka no amuri tiri ocio a muthuri akore hera bia ciothe ugaya ukakuhoya meri te kumuriti tari hau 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 atiri ga yona we no ugi uguo ona wakwa ri uka ni njuka ngai ru meri mako icio ngiona dimenya atiriri ru ucio ni waku hano uguo nona na ni umenya wira uri arutaga na ke wakwa ri ni wakurehe difange nacio na tabotige ni we wira uri arutaga besa icio cio the arutaga ku wira diwe digo kuheni na ndumakaga we uko we comfortable wakireherwo mafesha hau ha kumuma na thutha nga hithoanga ki kwambia gutuiria mundu mugima ri ni gwendigia kihikania mutumio ngiairiage no menyage atiriri he maundu mekagirwo ndumaine na no magoka kumbuka toko ni kiundu gigagukora thutha ine jeri na ni ugu niguo njugaga ugu ahithaga kire rutaga ri akiye kaumbuka no ni ndikwigia naki ona ne genete muno Ni tekiri dona wendo tocio thini wa mutugire. Ona ndi akiigwa taka school girl. Ai. Ai. Eh? Mari uri. Eh? Heu ndi endaga gukwira. Ai guko. Tijero. But noi rimwe ndagwita mara gukire na nduthi mara wihuire rukungu. Uraki Dora. You mean? Yes. Ndigacokere ugugwita uguka wano uguo. Iyo ni yaku. Ndi Jerida kumemenya. Ah sa.
reke ngwire maundu maria uwi makwa ni maingi ngira jeri jeri ona ndoi kundu ndi ngari ndamiwe acha ndamiwe iyo ni yaku my darling. Oh, I love you. Guy. I love okay, you. Okay, I promise to love you. You better. You better. Nani? Diga kwa akira. Aki koro wa duta ruko ugo ini. Wahabi akira adi giki. Ya to ma blush. Tia ko blush. Well, kara nani? Yoko na maudu maiga. Eke gwire wendo irawo ni urimo no yo ni ubi wendo akwa nawe this a jackpot of life I tell you nio ko kwi mundu anyita utaga kugia nini nako kwi mundu ngai ahe ndaguithirio we uguo taita tari ya bura ni Jehova atene ni ndigucoka guthina nduthi mbugucoka guthina nduthi. You need to give me care, ni. Okay, ni. Just be faithful. No, can you marry to Akwa? Now, can you? Yeah. No, really. Ni toro ni roga mete na ni mo nori. Ona wata goro ine Akwa ni. You need to give me. Atire. Dire da kido. I promise to love you. Good. Nani dukona? Dukona dina maudu matarijira. Neguo? Ya. Tokwari oraria. Yike feti gutura ngukuire. Kirithi yake ha. Eh. Ranga ikuira hau. Mhm. Isi nacio. Mhm. Gaukuira. Thank you. I want to. Nidakena, tarone wakena. Hmm? You come in and you go with it.
Hold on.
ndoka ndireru horo wanyu ni mutumia tuthia nake kiama na riu ri tuna kiama turutaga tu yatumia forte na tusemanagia kana o kana ya every week na savings si tuturutaga igana igana no tukwenda kumenya ndumirwo ni grupu ya kiama niguo ndi macokerie wiki ino ingi feedback saving ile turutaga ri kana si tuhe kafuroti kana no turehage guku igaciarithanio tukanengerwo si mbeca nyinga ingi kana advice ya kwihana ati wera na ni wega ni kuruta wira wega tondu agikorwo ni kwirirwo werirwo ri gwiciria services ito ni ikinyiri andu na njira njega ngumo ni ikinyite jana ni tumia mukirite ya na riu ngurie ri murutete for how long so far thai si turu o ni mwaka wa keri kumariria twanjirie kuruta yes muri ngugwa muri atumia ta fourth to fourth nayo ni namba njega by the way ona mwaka ihinda rĩrĩa rĩbatiĩ tondũ twĩna mĩgũnda ĩigana ũna na ta rĩu rĩ ngwĩciria twĩna offer ya andũ arĩa maragũra esa group offer tondũ thikũ ici nĩ twaremerwo nĩ kũndiraga kaingĩ nĩ tũroraga mũno esa ta kĩama rĩ kĩama nĩ kĩrĩ effort nene mũno so na nĩ nginyuĩ nĩ ũramenya nĩ gwĩkũria mũrekũria twĩna mĩgũnda twĩna mĩgũnda twĩnayo ta na gũkũ kagundũrũ nĩ njũĩ nĩ ndĩ mũceria mũthiĩ no mũthiĩ mwĩrorere na rĩngĩ harĩa hangĩmũkenia nĩgetha twarĩrĩrie no ti kũndũ kũru mũndũ atangĩka investment ningĩ ndũgatwethere kũrĩa ũguo ningĩ thĩiniĩ ĩthĩ ndũigua nĩ kwĩrorwo werĩrwo nĩ tũkoretwo tũkĩndiri na ciama nyingĩ mũno na ona mũngĩũkanga nĩ ngũmuonangia ciama cigana ũna tũkoretwo tũmatwarithĩtie na njĩra njega na by the way magakena mũno na njĩra nene tondũ ta rĩu nona ũguo mũrauga mwĩ bote by the way mũngĩgũra he mũgũnda mũngĩgũra na ngwĩciria ona mũngĩatũranga ona korwo wauma broti icio bote rĩ bado nĩ ũgũkorwo na broti ingĩ cigũrũ but ĩyo nĩ ta offer ya ngurubu so ũkore ati broti icio ciĩ bote nĩ mũgũcoka mũkorwo hena broti ingĩ ta ithano Say one. One. Two. Jira ukone birthday uje. Ti birthday. Dieda ukone kidu gikoku kenia goro yaku yote. Niame guku. Ne pati yake guku. Guku nini nawe? Uga one. Yeah. Uga one. Mimi na wewe na unanifunga macho. Akili surprise. Yeah. Uthina aku ni kurakaraga mama na igu ndirutaniria. Kani wagurira thimu keru riu no gatume undahe guku guothe. Acha tiga thimu. Uga one. 1 2 2 3 3 Ona vega. Wow. Wirorere. A great palace. It's all yours. Uko niko? It's a palace. Kwao. State house. Ne yako. As from today, nyobero ne yako uwe. Nyumba ina furnitures ina indo ciothe ndiri kindu itari atiriri atia itarakionekana injeru nyumba ino ikiti uguo my dear mwena ni green card yarariri ari green card arajira anyenderie na indo cio ciothe thini oro uwitari nie nta mudurume ndireka bidi ndiramenya oro nawe no kinya ngugurire nyumba ta atumia aria age Huko ni kwako. This is yours. Ginya magui mare. Ginya gui ile ona kuria. Ginya mugunda. Ndiragurire kila kitu. You serious? Ginya shida no dana kuwa. You serious? Hoela. Ondona ni sirakala. Ndona ikirakala. Ni sirekuraga sirekoga goguo. Ni mukomenyana nacio. As time goes ni mukomenyana nacio. Tulithiaga. Ni kumenyete. Ii tondu ni akinigwa kinyenderia guku ri. Ndio kagana nyama ni anokinya ngira mekikire shua ni twamba twamenyana nacio ndagathie ituike murigo hali ni nyumba no ina kila kitu theini atiriri ginya kati nsida na kuba dali kidwa ngira rutire kinya tv kinya kikana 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 nyumba no ne yaku
Rewe ohana atumia ari angi. Mundu ina gwake. Tutigithie. Wada kuingira thini? Haya. Iti gwakwa. Atiriri. Kuina surprise thini kwe. No gate gukua karya gakwa kamusi. Duriki durakua please. Jeri tika kuguithia. Nyumba no Jerry gurita ina furniture. I don't deny that, but nyumba nimelipia kila kitu iko na kutoka kiti. Vitu za nini za kitchen na everything. Gutiki do mulu shararu tire. Dina mutumia gurita yoki adhabie ku na mwanake gurita yoki adhondekere na kura kwa ngui. In fact hata kodani ni utogokora turugire chai. Karibu. Na kenya be train ready digira. Eh ha ali ni cat walking. Todo nyumba. Kodogo ni deja ali. Ndo githiwere ketie. Ti oguo. Ti nyumba no ri ni yaku. Na ndurikaga cat walking thiri basi. Ah.